Mutambo yero rugurĩtio nĩ kambuni ya Star Times unyitanĩri na rũhonge rwa UNAIDS rĩgũtanyĩtwo gũkorwo gĩteithia mbeũ njĩthĩ kuonania aingĩ makĩria makĩoya gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa UNAIDS Michelle Sidibe, itanya inene nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mahũthĩra ũtungata ũyũ kuonania marĩ hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ thengia ũhoti wao mũnene wa gũkũria ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ. Having these apps, having this all approach which is focusing on communities and young people will make a big difference. Kũngĩna kuo monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mambĩrĩirio mũthĩ makĩria ya onania 100 makĩyumĩria. Tũregistrĩte exhibitors 110 rĩa 10. Tũtirĩ twakinya level ĩyo. Last year twarĩ na exhibitors 100 tu. Kũringana na minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo Henry Kinyua, harĩ bata arĩmi kwĩyumĩria na njĩra nene ũndũ ũrĩa gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra ũgĩ wa kũigana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ umĩrĩte ũrĩmi-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ umĩrĩte mbegũ-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ umĩrĩte harĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ na kũrigĩrĩria tũtambi na tũrũgi tũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩa mĩmera itũ. Na mũthia rũhonge rwa athondeki a indo rwa KAM nĩ rwĩkanĩrĩria ngirimiti ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie makĩria kumana na gũthũkangio kwa ũteangi wa cuba cia plastic. Ngirimiti ĩno ĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ka rũhonge rwa KAM, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũkui rwa NTSA, makĩria gũtigĩrĩra iganda na ahũthĩri a cuba ici nĩ manyita itemi harĩ kũhũthĩka rĩngĩ gwa cuba ici handũ ha gũcitiga ithũkangie marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.